Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Ngai witũ aroheo goci. Na ni njĩtagwo Martha na mũno njũĩkaine ta Minister Martha. Nĩ njona poster nĩ mũrona Minister Martha mũkarigwo nũ. Nĩ niĩ na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ngoretwo ngĩtungata rungu rwa CFF na ngathiĩ handũ Samikei amenyete kwĩgwatĩra ta itũũra. Ndathiĩ kũmahunjĩria ndotu ndo akanjĩra niĩ thamaga gwa Samikei. Thamaga gwa Samikei. Nĩ ndĩraenda CFF ĩrĩa Infinity. Wathiĩ harĩa he gate opposite nĩ ndĩratungataga hau. Koguo na no wĩra your brother nĩ wamĩmenya. Ndigakorwo nĩ kũmũhenia ngoretwo ngĩmũhenia. Nĩ ndungatĩte hau kahinda kanene. No ndikuga ũru kana njuge wega. No kũragĩa na RINAI, Ridia, Ribakonta. Na rĩa igũrũ ndarĩũria no Rikiki. Na nĩguo ndĩratuĩkire wa kwaranĩria na Sami. My brother ndĩramwĩra niĩ tondũ igũrũ rĩroiga Rikiki. Na kuo gũkũ tungata ũyũ ũngĩ no Ribineta, wageri kũ Ribai ningĩ gũkarinia. Ndĩrera my brother reke njũke tũtungate nawe kũu. Tondũ nia itũ kana agenda itũ nene rĩ nĩ kũ win souls for Christ. Bwana Yesu asifiwe. Ti marĩtwa ti maũndũ manene tikĩ ni kwanza ndathikĩrĩirie kĩoneki ona ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ kendekie hani kama mũreria ngĩrwo atĩrĩrĩ ndenda kwaria handũ hato nĩ ha bata nĩgetha ona we umĩte my brother Sami ũmenye tũtingĩmuma thutha tũrĩa tungatĩri ete na amure na makarekererio mathi magatungate tutonete na kindu thiini wake. Bwana Yesu asifiwe. Na nikio ndenda kugweta point ino to ni ndĩrona ni ya bata. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ ndathikĩrĩria Minister Sami nĩ ndaiguire ena kĩoneki o ta kĩrĩa nani ngoretwo ndĩna kĩo. Bwana Yesu asifiwe. And that is to win souls for Christ. Kwa hĩndĩ mũrenya na gũkũ no nĩ mona nĩ kwaria mũno Pastor Degwa Bull tondũ na mũnene wakwa kĩrĩ haha. Koguo na ndingĩarĩrwo ũguo reciria no njarie tondũ kĩrĩ ona gĩtĩo gĩa gũkorwo rĩu ndĩkĩrĩ rungu rwa Minister Sami. Ngai akũrathime mũno my brother na nĩ ũrathiĩ kũraya na wĩra ũyũ wothe tũrutĩte nake na angĩ timu nene na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gũtũnyita guoko nginya harĩa egũthiĩ ekuona twagĩrĩire tũkinyie ũtungata ũyũ to wĩra nĩ wake. Bwana Yesu asifiwe na wabariki sana. Amen. Wewe nĩwe ndahe wa mũico warie na rwĩmbo rwĩtagwo Thuna. Aiga gĩkĩhuka atĩ ũndũ ta nganja maũndũ nĩ mathũka. Ona maũndũ maragĩthiĩ nĩ atĩ njugaga rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ mũndũ agucie na hake. God for us all. Yes. Nĩ tiguo? Ona okorwo no arakĩhũthĩrwo ũrĩa gũtarĩ. Ndĩroragĩra nyamũ ya mũndũ ũgwĩtwo rĩ mũndũ ũgwĩtwo Samiro ngwa kĩhingũra kanitha ndagwĩte nĩ kũhingũra kanitha wa mĩtambo-inĩ ndagwĩte igogo kaũndũ ka mũthemba ũcio ona twĩgĩkondi nĩ anjĩrĩte oro ũguo kũhingũra kanitha na kaũndũ karagĩthiũrũrũka gũkũ karĩ kĩkĩ na RINAI Ribai na Ribai na ũkuona thiomi cia mũkoroni thiomi cia mũkoroni angĩiguaga gũkũ mũndũ rĩrĩa hoya mũno anyitwo ndũkanaticwo ndũkanatuĩke wa gũticĩka tondũ niĩ ona rĩrĩa ndanahoya ona ndanarikĩra rĩ we ndũngiumia kĩndũ we ndũrĩ kĩndũ ũngiuma we no ndũkanaticĩke tiga mũndũ nĩ araria na thiomi kana araria na kĩ ndũkanaticĩke wanyita because tondũ na maandĩko nĩ matarĩirie wega mũno gwakinya nĩ ũhoro wa kwaria na thiomi. I think it is the book of Corinthians. Gwakinya nĩ ũhoro wa kwaria na thiomi no nginya hakorwo hena mũndũ wa gũtaũra akorwo hatirĩ nĩ mũtaũri wĩragwo atĩrĩrĩ ũkire na rũthiomi rũu rwaku ũthiĩ ũgĩtica andũ naruo na gũkũ nja mũndũ ũramenya kĩrĩa ũraiga na ngwĩraga atĩrĩrĩ niĩ ngũcia Ngai ndathiĩ gũticĩka ndĩ mũnini mũno ũhoro ũcio especially ũcio ũkoraine rĩu ũguo social media rĩu andũ nĩ gũtindanga magĩticana anga ciathire cia ikũrũkire akorwo mũndũ araiga atĩ igũrũ araigua no rĩkĩkĩrĩ there is no problem we nĩwe ũraigua ndũramenya nĩ ndũĩ cia gũtinda atĩ wĩcukumithanĩtie atĩ ũrenda anga ciathire cia ikũrũkire atĩ ũmenye nĩ ndũĩ yo it does not concern you so much no anyita na especially we kwanja rĩu ũraigwĩrĩire social media ndũrarĩ event ya mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa
Sambi nigetha ucio akiuma hau ukimunyita muria atiriri dada nguragia Rikiki no ni ndui no anyita agikwira na arigaga ni araigua Rikiki na RINAI no anyita riu ni ciaragio na nguraga ni rita ria mbere gukwambiria gutuika suspicious na thiomire na ngiamba gutigana nacio ri ni hindi mwende keheke nini we ni twarumagirira andu mathia na barabara makinaga makuaga ndarama muno no gathie kundu kuraihu muno exactly no gacoka ukahurwo muno wacoka mucie thank you yes ne ndirikanaga toni mathia ringi githomo kwa mundu mucie mathia githomo kwa mundu mucie na ndui no nginya mangiatigire ni maria wanyita na ni matindikaga githomo wega muno na gigoka wega muno by the way tondu no imagine mugitinda mukiruga rugo uguo by the way na ndu acio matigumagira hagacoka nginya he hindi ya kuruga riu biu kimathai na githe ndukuona gacoka ningi mukaruga kaniri uguo no na wikihiri na ndunathambia indo by the way no ni sari no ni urakimenya maundu ni mega we ni Rikiki githe ndukuona ega muthe bocio Katagata-ini wao coka no mwale umira ndeguri akarohoge kaja akaria no anyita we don't have a problem with that no anyita na ni mata uraga then no anyita na githomo kiu ni githomo uri ginya ta thaa 10 cia hwaini thaa 10 cia hwaini na gwakinya thaa 10 cia hwaini ri nona ni macokanirira ai kinya nikio ringi twa magumaga thutha tondu kume guthiite ni gwako gwikuruge na ni hinya muno kiuma ihe gia kuria no anyita ukiuma ihe gia kuria no anyita ure gwitweka ni hinda ria gwika atia gwitaura ego irio marekia riu ni kuria riu hinda ria kuria gwira uthi kurwo thari corruption ure gwakinya ni hindi ya kuria ri aria marugite ri matigite marugite githeri no anyita marugite gatheri by the gacoka karango wega na kabici tondu koithio twarire no anyita gakigirwo metheni nigetha geke atia gakirio roho agiukira ndirikanaga wega muno ndikariganirwo aigire atiriri okira riu aikenyitana gutugu agigithiurũrũka laini nigetha ukia githiurũrũka uguo ngeiga gimonana githeri no scooter rohona ngagitarwa akiwa gimane wa korea goko githeri kio ihe nona ngigire ihegire kio ciana ori ara githeri oraiga we corruption wera utire korotari Google korotari Google kanitha rũ itigarĩte wĩra wa gwetha mbia nĩyo mĩrĩo biacara ĩrĩa rĩu ĩrarĩa rĩu tiga mĩgũnda rĩu rĩu mambĩtie kwehera mĩgũnda na ũini rĩu nĩ kanitha rĩu kũu nĩkuo maũndũ marĩ na gũtirĩ style mũndũ atekũhenio nacio kanyarĩ no kanyarĩ thangana nĩ ambĩtie kuona Ngai we mwene ambĩtie kwaria ũma arauga hĩndĩ ĩrĩa etagia 310 shillings mbegũ atĩ hĩndĩ ya kũhanda mbegũ gũtirĩ hĩndĩ arĩ mũharu ta hĩndĩ ĩyo nĩguo kanyarĩ arauga na indo nĩ cionekire we mwene gĩthiĩ na potassium permanganate hĩndĩ ĩyo nĩ arauga Benihini nake nĩ araugire andũ marĩthiaga by the way magokĩra mũndũ akaria mũndũ akaumbũra akauga atĩ kaule ka biacara gakwa mũtigane nako inyuĩ mũndũ nĩarĩngĩraga gokĩra rĩu akauga ũrĩa kũraikara tondũ nake roho rĩ ndoho ndahenagio na angĩkorwo nĩ ũkũhenania it is not for the longest no anyita it is not for the longest na Biblia ĩrauga wega mũno thĩinĩ wa Galatians ĩraiga ndũngĩmoku Ngai Manyita. And this is exactly what people are doing. Manyita. Ugacoka ukenderio guoya, ukenderio ngaki, witigira ngaki, wakirigwa atiriri, urenderio guoya ni Ngai urenderio guoya wa Ngai uyi. Na Ngai uyu ni uria Ngai uria wikirikaniro-ini kiria tuthomaga ithuothe. Atiri reke nguteithie ngwire Katta. Reke ngwire. Ona ugithira ndira-ini atwirwa ngara-ini rauma kwa Ngai rauma ngana kwa Ngai ciathire ciaikurukire. Manyita. Aborore. And we are going to know them by their fruits. No anyita. Kwera-ini tauni he mundu njui na ria gucagia raini by the way. Atucamanagia nake homeland. Tokare amotwe na tokaira mugithi wega. Yes. Ani atingetinda ndira ucio twira waku. Oya ni twira. We ndu yagu ati we ribari. Na thona ria nguceria ri. Nie ndikire na thiro. Utire we. Na gora no kunyua. Na ithuothe turi atuirwo. Ndie ndamuria kana ni araini. Akegora.
mundu ni atige gwitikira kwenderio guoya especially gwakinya ni uhoro wa Ngai tondu Ngai arauga ati thiini wa ibuku ria Isaia nguorete ruri nanyita nguorete ki ruri na gacoka ngera Jeremia ndakumenyire wi ndaine ya mamu wanyu so kira gitigarite ni womenyane na Ngai waku uhoro wa gutindaga mundu kuria uma ruo kuria rwauma we okenderio guoya watitanga cia thire cia ikurukire thiomisho ithingi let me tell you thiomisho ithingi tomate ukona muoyo aza kira igatuma mundu one muoyo ni gwitikia Ngai wake na kumwathikira simple and clear ona ninge yogana ciakwa bata no kumenya uri cibuatithanagia nigetha ndukarugithagie ta riu inga Rikiki na RINAI arika akira gutwarithia hau mbere na site sentence irike Rikoko na ithe gogo twaigua kihoya wa gweta Rikoko ri na ningarumirira Rikoko akakwire orogirora diriji ngi by the way thiomithia ithirite thiomithia cikite ithirite tikuga ati Ngai ndari kuo na ro akete ndaruta wira no ni aria makoretwo makiaria na thiomi icio ri mundu agakira agecokera akona atiriri ugwekaga tiguo kwagirire na ruthiomi rwararia ti rwa kuma kwao kwa Ngai we mwene ni cia gutica guku guo andu-ini village nigetha no mundu agaticeke aca ti utinda twendete ati gukinyira kana mundu ni araria na raini kana araria na thiomi kana cia thire cia ikurukire that is neither here nor there maini ni hakwa ni njitikia Ngai na ndimwathikire ni ona kana ni waria raini si hana atia that does not concern me wanyita kire ndie ndina bata nakio is the knowledge between me kana ni uiguano wakwa na Ngai uria ndie ndimui when we uria muyaine na Ngai wako uria twaine na Ngai wako ucio ngenie ndie na thina nake wocio ngenie ndie na thina nake ngitigu no riu guku andu matinda magiticika na ndakwira ithuĩ tũrĩ hera-inĩ aimĩte ngeraga ngima arĩ haregire serious rĩ by the way tarĩũrĩria kĩome tondũ kĩome rĩthiĩte ngĩmonagia andũ arĩa twakoranĩire nao ũigua ti ũhoro wa maeri is the truth nekeraga ngima nekeraga gĩtheri raini yarega gĩtheri ngwacokire gũgĩthiĩ ate ndũnjũrie ngima keru etukana ngima nginya ngiri merugo no nginya na ti ngima tu ya nyama ya nyama riu ni nyama etengererwo ne agerirwo na nduke hakire na aria macindia haria macindia ndu kuona cio ni marire wega we na ithuĩ twarire gatheri ga kabici kari kega muno kanete muno keigua wega muno ucoka kuinuka we ni uramenya no wakora mbara wi sawa ndiakorire mbara kwari sadi ndiroragĩra oro ũguo amona ikare akĩmenyaga na wĩmenye by the way ũmenye ũra associate na mĩkora mĩingĩ rĩu kũrĩa ĩ kanitha-inĩ kũu nĩkuo etegeire rĩu mĩkora mĩingĩ na mũraika wa ũtheri by the way Saitani nĩ tuwa mũraika wa ũtheri na no wĩcirie atĩ nĩ mũraika na wĩcirie by the way agũtwarĩte njĩra-inĩ ya muoyo no nake let me tell you one thing ignorance has no defense ona kwa Ngai ndũkaiga nduoĩ ndũkaiga nduoĩ gũtigakorwo atĩ ndioĩ aca tondu Ngai ni woi atiriri reke ngwire ona let me tell you tariu ati utwika ati hakiri ciaku irakuo ni mundu ungi na ukwira hakiri hatari kuria kiuria ri tandu ara njiguaga na gukumaria na kuria cakahora kana kiri let me tell you one thing ona wathie kwa Ngai gutigakorwo there is no defense there is no defense tondu Ngai akwete meciria na agacoka agakuhe ugi uria gukorwo kirutithia wira na Ngai agacoka akwe ohoti wa kuhota gucagurania wega nao na uru from the word go Ngai agire kumba aigeire mundu gwitwo ria kiri Adamu muti wa kiri aniki ni uri wakiro keyuri uguo wa matunda amuigire itunda riu aiga matunda maria mangi mothe ri ni uri wakiro keyuri aigire itunda ria muti wa muoyo niki why arigire for a simple reason tondu Ngai ndendaga kumba robot wanyita ni aharikitie kuhe mundu uyu meciria nigetha ahote gwicagurira between what is right and what is wrong wanyita niki amuigire na akimwira atiri wona weka uguo ri ti wega na akimwira repercussions exactly ko ni robot erago ri ere robot ndukana ri itunda riu ri nginya muthi tungirio sawa ritingire ria rio ni ni no tondu ni mundu aigire hau ri na mundu ni wakwĩhia na mundu ni mundu ri gone robot aigirwo hau ona nginya muthi uyu tungĩrĩ mũgũnda-inĩ wa Edeni na itunda muti wa muoyo ungĩrĩ hau gatagatĩ
no tondu Ngai igire reke tumbe mundu hana ta ithuĩ rĩ. The reason why he was given the choice. Anyita rigo no muthi uturi wa he choice, especially gwakinya ni maundu ma witikio kana witikia turi andu mahetwo ki choice. Te utindo ugicastigate aria angi, ukinegenia aria angi, ukiaria uru haria angi, ukiuga anga cia thire cia ikurukire, anga ni RINAI, anga ni Rikiki, anga ni ndui. We menyora mwaina na mwathani Ngai waku tondu tha ici angiuka guo wiyuri ugathie ku. Ona ndi ndikoragwo ndicua. Ate ndicua guo muno. No thiini wa thamiri yaku we na thamiri yaku ni muyo ria maundu maria mwikaga. Ndi tukiui. Muyi. Ona kungikwate ati ona kungiro kuracirwo ki. Exactly. When we najijua. Yes. I know myself. Koguo riu ni ngwenda gukwira ngwire maundu mangi especially tondu maundu ma kanitha-ini ni maundu ma gutica andu ri na kwendia guoya na kwendagiria andu guoya na kumetagia mbia kia hinya ri na wikara makimendagiria Ngai wa guoya Ngai ukumekira kana Ngai ukumona ukumaherithia nigetha maherithie we menyana na Ngai waku na ni we watu akumwariria umwaragia nake atia ona hatire handu igaga uthie kanitha uko ndu wamenya ti handu andikitwo Biblia ati na muthenya wa Sunday uthiage kanitha ti handu andikitwo guo kana uthie kanitha na wiragwo observe muthenya ucio you can observe it anywhere Wanyita tire handu andikitwo ati wakinya ni muthenya wa Sunday ukarwamia maundu maku mothe wathie gathoreki wakinya ni muthenya wa Sunday ukarwamia gutire handu andikitwo guo wiragwo observe muthenya ucio wa thabati you can observe it anyhow you want as long as ni ura gocithia Ngai tuthia kanitha nigetha riri okay namba nene thia nigetha gathikwo tuge uguo nigetha gathikwo ni kanitha ndukana conoke wi muku no tuthia no batithirio mwana to maundu tu na wikithio hiki wana tuyo we wari gundu agathie kanitha no tuthia no tharo kwa mukira aria jenu ni mathia kanitha aria jenu ni mathia kanitha matithiaga tondu ati ni meragwo ati matithiaga kanitha tondu kwa andu mathiaga kanitha tondu ni gutuikaga itura riu ndathia kanitha so he has to kwa ni pressure nanyita ni kuri aria mathia kanitha ni undu wa kindu gitagwo spiritual nourishment nothing else athie aiwe kigo kia Ngai ataurirwo wega na kwi maima maria arakaru muno kwi maima maria arakaru piu na eguthiete akene athikiria mandiko maria mathomo no ria mutungatĩria matwist ri mothe maria thoma aramathoma na agacoka akonania arenda kumataura na uheana indo ciaku weheana no heana indo ciaku uria mataura ri akira aikarite haria thi ri angira gona uria arenda kwiguna indo ciakwa cia muko arenda uria arenda kwiguna uria ora-ini ria athoma ni horo uria gukorwo ni mathina ni kwa kuruta indo ciaku kwi Ngai akaima kundu kuya mundu murakaru wanyita no most of the times we go for spiritual nourishment tondu after all kanitha uria munene wa Ngai wi ngoro-ini ya mundu simple and clear kira handu hangi ku ni kuo ri ku gutira makanio thiaga eriku kana uthiaga ku after all gutire kanitha egathie kwa Ngai ni mundu na gutire kanitha ethiaga mundu ni mundu athiaga ki kanitha ti mundu kanitha ethiaga mundu ni mundu thiaga ki kanitha na mundu arikia gukua ti agwitigira kana kario ni hiti kana we ndugakorwo Ngai ndari na batara mwiri uyu kaiga gakoyonge mweru ora magera wekana guo ni mekana guo we no we ndugatuike we twarithiriria mwaki-ini ni tondu wa kanitha sa ti utuika ngombo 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 ya religion usikue hivyo bwana usikue hivyo tumia hii bwana hii akili tumie bwana tondu wa riri ni aingi nwanyita ni aingi marikitie kwiyumiria no ti othete no ni meyumiritie tiari o mundu okira rucini akanyita kirikaniro agathie kuhenia andu
na akarĩaga wega muno na akanyua wega Yes. na agatwarithia ngari nene akagĩa na bodyguard mũndũ ũcio by the agaikara kũndũ kwega mũno biũ by the kũrĩa gwĩtagwo kwega piũ Yes. kwega mũno ekenda ngũrie he mũthuri ũmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe harĩa athire akĩgũra mũgũnda rĩ nĩ akorire o kanitha ũrĩa athomaga rĩ nĩ wakaga kĩ hau koguo wakaga kanitha na kanitha ũcio nĩ waikarĩte tondũ wangĩtwo na mĩaka 7 na ndwarĩ mũrĩku wanyita oka rĩrĩa okire we rĩ aringaringire nyũmba ya milioni 27 ta kũbucia kwa ritho wanyita ta kũbucia ngĩ kwa ritho wika wanyita rĩu rĩrĩa twaragia nake akĩnjĩra atĩrĩ na andũ matiendete Ngai ũguo Saimo wĩciragia Kĩmũrĩa matimwendete nĩkĩ kĩnja atĩrĩrĩ kanitha ũrĩa rĩu tũthiaga rĩ rĩu rĩu ndĩrathiĩ thikũ ici wĩna acirika makĩria ma 150 na makĩire Ngai nyũmba na mĩaka 7 na ndĩrarĩka yakwa ndakĩrĩra mwaka ũmwe ũrĩa tũrĩagire gũkũ aya nĩ Rikiki na RINAI ate igũrũ rauga atĩ rĩu thaa ici ũguo twĩ mĩtambo-inĩ rĩ rĩrauga atĩa igũrũ thaa ici rĩ rĩhana rĩu rĩa revelation 8:1 no gũkira ki na nĩkuo rĩu na rũgenge no Rikiki nerekiraga hĩndĩ ũkageria ũgeririe kwĩhinga ũgeririe nako wetungumania gũkirĩte ki rĩu nĩkuo kũu gwĩtagwo Rikiki gũkira nĩ gũkira ki rĩu no Rikiki nĩguo ndikuga ũru kana njuge wega no kũragia na RINAI Ribai Konta na rĩa igũrũ ndarĩũria no Rikiki